Kĩrurumo gĩa 14 Falls kĩrĩa gĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kuma icigo itiganĩte ona nginyagia nja wa bũrũri. Mũtugo wa andũ gũteaga gĩko njũĩ-inĩ ũtũmĩte kĩrurumo gĩkĩ gũthũka, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie andũ a wendi mwega gũtheria rũĩ rwa Athi rũrĩa nĩ kĩhumo gĩa kĩrurumo gĩkĩ. Rũĩ rũrũ ruothe nĩ rũrĩa rũgereire slums cia Nairobi, Amukuru kwa Njenga kwa Rubeni. Rĩu koguo gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrahatwo kũu kĩrigagĩrĩria gũkũ 14 Falls. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ananas Mall Emily Gacengu, andũ a wendi mwega nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya bũrũri hamwe na ya kauntĩ kũnyitanĩra nao kũmenyerera kĩrurumo gĩkĩ. Mamirehe yonekane nĩ the next wonder of the world tondũ ati handũ ndiũĩ kana e handũ angĩ Kenya in the whole world Air Force 14, 14 of them together. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ John Njenga, ũmwe wa aikari a gũkũ, akiuga matukũ mahĩtũku nĩ mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ kũhingia mabataro mao ma o mũthenya. Rũĩ rũrũ he hĩndĩ rwatũteithagia mũno tondũ ona hĩndĩ twanyuaga maĩ maya, no kũringana na ndiũĩ nĩ atĩa gwathire gũkĩgarũrũka tondũ maĩ maya ona tũtimahũthagĩra. Kũringana na ona indo iria ikũragio thĩinĩ wa rũĩ rũrũ ona nĩ itũ affectaga nginya mĩrimũ. Koguo no tũte, no twende thirikari ya kaunti ya Kiambu ũrĩa ĩngĩka tũhote maĩ maya ona matũteithie kũnyua ona kũrĩma. Mwena-inĩ wa arĩa macerete kĩrurumo-inĩ gĩkĩ, nĩ morĩtie thirikari gwĩcũrania gũthondeka barabara cia kũingĩra gũkũ, makiuga nĩ kĩgucĩrĩrio kĩngĩrehera thirikari baita kĩngĩmenyererwo wega. Hena difficulties ya kũingĩra kũndũ gũkũ tondũ kwĩ thĩiniĩ na gũtirĩ na barabara nĩguo ũke ũingĩre gũkũ, so mũndũ nĩ arora mũno. My first impression when I came, the road, not enough sign to tell the where is the water 14 waterfall, and we had a hard time to find it and ask people to help us to come. I think it need a little bit improvement there. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.